Nidiraigwa Mugambo, Mubuge wa Karau, Mheshimiwa Sami Douglas Kamau Waweru. Asante sana SG. His Excellency, the 6th President of the Republic of Kenya, Rigathi wa Gachagua, utongoria wa kanitha, utongoretio ni Padre wito Simoni, Akristo othe, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Ya kwanza ndemurehere ngeithi ndatumitwo ni ngeithi cia gutwara Karau twari kuria na His Excellency kundu gwetagwo St Stephen Imenti Central na tondu ndigithiete Karau ri ni nyumo ikiciamukira mbere mtazia mkuu mwacioya thank you sibu ciamukira nigio gikuyu thank you father. Gikuna githweri kindu kimwe father we someone watuhe njega muno. The 5 fish and 2 loaves of bread ni cia multiplyirwo cigituika cikihe andu ngiri cigana. Ona kiama kia DCP kihana ta kigereire o hau kianjirio ni His Excellency na andu iganona no kuria Karau kura ciraikirio ciraihura ikebe ciraihura ithanduku nginya cira overflow 86%. Koguo cio mira kumuyonirwo hindi ya Yesu nirokinyire nginya kuria Karau ati andu a Karau maikirie kura 86% makiuga matikwenda kuona Kasongo kou timarenda kuona Rigathi wa Gachagua. Na ndakena muno andu akina Govuto ni muwi undu wa mbere ndamba ndarora ndona mwi smart agadetekania na mheshimiwa wanyu Kwenya arauga ati guku utire mucie utari thitima temuhurite nguo cianyu bathi umuthi ndamenya ngari araragia ma ati mwina thitima micie yothe ni maheni. Uguo ni warauga Karau agacoka akauga atiriri ati guku githomo gia secondary school ni free. Uguo ni waraugaga araturaga kundu gwitagwo Kanjuiri na father tondu we ni wonyitithanagia hiko ona andu mangihitania ni ngugutuma wira kuria gwitu Kanjuiri kuria arahetwo ni arekire uru muno. Ni athire mucie warugamite akiruta mutumia umwe muteti akimukomborera nyumba hari uguo kandu hetagwo Ngurika akimwira ndagaikare gwake aurage siasa kuma Ngurika. Ru aratiganire mucie muharaganu mutumia aramuheaga mbeca ndai na mbeca ru ni ahingirwo nyumba. Father tondu ucio Kwenya ni wa guku kwanyu mwire ambe athia acoke kuria aherere muthuri ucio na acokie mutumia wene. Wa mwisho andu aitu lesson igi turathomire na andu a Karau na andu a Karau mwamakora raini-ini wa kindu giothe mukareka mambe mahituke. Gukirio irio makamba makambiriria, mwathi thibitari makambiriria, o handu hothe mwathi bengi makambiriria, o handu hothe hena raini makambiriria tondu indo iria maheirwo micere mboco itarahia mugithi tutaru gasi turatu rakeke miringiti matresi kemurokaga orainya ngani murokaga no muthenya wa kura maikirie kura na makirangira magiikia na makirangira 2027 August mweri imwe tugithi gucagura Rigathi wa Gachagua ta president tugaceikia na tucirangire. Kwe waziri wetu Murkomen araugire ati tutikanarangire kura. Turamwirira atiriri we Murkomeno sisi tutarusha kura na tuzilinde zihesabiwe na jioni wewe wende nyumbani Rigathi awe president. Wa mwisho
kwe mundu ucio etagwo Wetangula na ni uratwikire speaker wakwa na tumwe giteo ni speaker na ni arorie kiuria kiega aroria atiriri niki giatuma andu a Murima tumene mundu gwitwo Kasongo ni ngumwira na karwimbo karia kauga atiriri ni mwero ni Senator ndire muini muno ulianza na roho wamalizia na mwili kwa nini Kasongo kaga guku twamwendete akundaga mai tukahura makofi athimura tukahura makofi akunda tumai tukahura makofi agatwira mathani agoco Ngai ni mega hindi ciothe acenjirie roho ucio wa mbere akiamba akiuraga ciana ucio ni mwiri agicoka akiia indo citu bururi-ini muharu ucio ni mwiri githomo ni athukitie ni mwiri twari na NHF arutaga wira aratureha nyamu itagwo SHA turauga itagwo shaitani itararuta wira nikio ruku atumite na ihĩtia rĩrĩa rĩnene mũno atakoherwo Mũgĩkũyũ ni athuire mundu kumbitire muthuri ũyũ ikarĩte haha akorirwo nginya nyũmba gwake mbere ya mutumia na ciana akirutwo ena nguo tu iria cia thĩinĩ kĩigwo hau mbere ya ciana agĩtetera Kasongo no rĩrĩa Kasongo arũgirio mwena ũrĩa akĩriganwo nĩ muthuri ũyũ akĩrĩha kwenya nĩgetha maingate Rigathi wa Gachagua no kaiga kau karegirwo nĩko rĩu gaka gatuĩkĩte kaiga gakoine Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante sana mheshimiwa Kamau. Ni muona uria marathurire mundu mururu. Mutiona mundu ucio kinya ni andugite. Hai, mutiona mundu ucio ni mukari muno. Ona inyuĩ kĩnango mũgĩthurĩra ta ũyũ rĩ, mũkorwo mũrĩ mbere mũno. Ta imagine ko mwĩna ta ũyũ na niĩ. Rĩu kĩnango kĩngĩhana atĩa? Mwĩna gĩtungati ta gĩkĩ gĩtagwo Kamau rĩ, mwacoka ningĩ mũkongerera Kabame thuri. To mũkorwo mwĩ mbere mũno. No rĩu niĩ ndate ta rĩu rĩ. Rĩrĩa twarĩ kĩrĩa rĩ, twarĩ harĩa mathiko ma Kĩaraho rĩ. Niĩ ndaragia ũhoro wa barabara ya Mũrũngarũ gũthiĩ nginya Turasha, gũthiĩ nginya Girigiri. O rĩrĩ ndatua kwaria kwenya akahoria Kamero. Ukarigwo atiriri iri uyu ni thina uriku anyita muthuri uyu ena guo ndahota kuga na nie ndatua kuga akahoreria Kamero korwo muthurite gitugati take no kahoria Kamero. Na mimi nasema, nimesikia mheshimiwa Kamau akisema ati Murkomen alisema ati tukipiga kura hakuna mtu atalinda kura. Sisi tunataka tuulize Murkomen, hiyo kura unasema ni kura yako ama ni kura yetu? Ni yako ama ni yetu? Kama ni yetu tutapiga na tutalinda. Wewe mwenyewe utakuwa huko kwenu mahali inaitwa Embabu tukilia na kusaga meno kwa sababu tutakuwa tumesukuma mtu yako nyumbani. Na wewe Murkomen uko chini sana. Wachana na maneno ya kusema maneno ya Rigathi Gachagua. Huyo wako juu mbali sana. Mimi mwenyewe niliambia kiongozi yako ambaye amekupatia kazi. Nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe akiwa karibu na mimi. Nikamwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa kama niliambia mkubwa yake Murkomen ni nani? Murkomen ni nani? Hiyo nitamwachia watu wengine hapa hao wanaomba kiti ya bunge ndio watakuwa na dini na yeye. Gathaito yaku makivifiri mheshimiwa. Wajiko wa Muhia. Father witu na kanitha yothe, Your Excellency, Governor wetu na wageni wetu wote, hamjambo. Muri okwendwa itu ni mukire kuona gitungati na kiria kingi na ngatha ya ruriri. Mutiraigua ndiraheirwo ritwa riu turarutire wira mwega Karau fio inyu no muhota kuruta tocio kina ngofu na bururi wothe mutironire ni turageire 86%. Riu ithuĩ twina kura milioni 8 andu a muci, koguo 86% ya milioni 8 ni kuga no tuhote gutwara Rigathi wa Gachagua kuria State House. Ni mwihariirie gwika uguo? Kura milioni 5 mbere imutongorie, milioni 1 kando, milioni ingi kando, na ingi thutha, cimumagarie nginya tutigacoke gwitwo hiti. Your Excellency, ha hena andu a Turasha, ni njino igwa parish ino ni thiete kundu gwitagwo Njura, na no njoe kanya gaka mana njira ngutware Turasha. Nirio itura riria ritari ria cerwo ni atongoria muno, na ni njungi kinya Turasha matuko ma hau kabere andu aya kuu ni megukena muno. Ndiona coordinator wakwa kana andu a Turasha mutikwenda mugeni tiguo mukunjirite njuge. Thank you. Your Excellency,
juzi tumeona unafuata vile maneno ya State House inaenda hadi William Ruto analialia, lakini William Ruto mwenyewe amepoteza mwelekeo. Juzi ametoa State of the Nation, wengi wetu hata unalala unasikia majina mingi, Zimbabwe, Uganda, sijui nini. Kidogo kidogo tukiulizana ni nini Ruto amesema, tunasikia amesema sasa tutoke Singapore twende Vietnam. For heaven's sake, Vietnam kwenye walitaka kunyoga duta, tikafari walekeo tugeikale Singapore. Si unaona huo ni mtu ana mwelekeo? Kwa hivyo tuko tayari kumtoa William Ruto, tukianzia pale Orokarao na hapa Nyandarua. Na inywa andũ a Karau mutikoigaga nĩ inyuĩ mũrehererwo raini, nĩ ithuĩ andũ a Nyandarua ithuothe, tondũ pilot nĩ ũyũ, nĩ ithuĩ tũratongoretie kampeni ĩrĩkũ. Kwa hivyo this is the headquarter of Itugati, na sisi ndio tutaongoza campaign ya Rigathi Gachagua, na andũ aitũ mũtikendagĩrio guoya. Kura ni yaku we, si kura ni yako. Kwanza Murkomen anasema mpige kura mwende nyumbani. Hatupigi kura na kwenda nyumbani, tunapiga kura na kulinda kura. Mtu atapiga kura na kwenda nyumbani ni William Ruto. Huyo ndio tunaruhusu apige kura aende nyumbani, maana kazi yake itaisha hiyo siku. Gaidake murathime. Asante sana, thank you very much Mheshimiwa Wanjiku Muya. Your Excellency, mimi nikimalizia ciugo ciakwa cia mwisho kuri inyuĩ andũ a mũciĩ, tondũ hihi no ngorwo ndigĩte na kana yaga kũmwarĩria. Mbara ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrũa nĩ mbara njega, na niĩ mbara ĩyo harĩa mwaheire wĩra wa gũtuĩka seneta wanyu, na rĩrĩa twagĩire na thĩna na twagĩire naguo ta rũrĩrĩ, mũkĩnjĩra nĩ mũkwenda tũteithanie na Rigathi wa Gachagua. Mbara ĩyo ngoragwo ngĩmĩrũa ta Nehemia, guoko kũmwe nĩ mbara kũrĩa kũngĩ nĩ gwaka ndĩraka. No ũndũ ũmwe ũnditũhagĩra mũno no kanjĩkĩra kĩeha, na nĩ ihoya rĩakwa ngwenda kũmũhoya niĩ, tondũ nĩ mwerwo nĩ mũnene na nĩ mwerwo nĩ arĩa maria mbere yakwa, atĩ nĩ ndĩraheirwo wĩra wa gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kĩama gitũ kĩa DCP. Kana inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ gwitũ Kinangobu gũtirĩ kwagĩa gĩtĩ kĩnene level ya gũkorwo twĩna secretary general wa kĩama. Na niĩ mwenyewe nĩ ndaigua ruo na ngaigua ndĩna thĩna mũno ngoro-inĩ yakwa, agĩkorwo niĩ ndĩ secretary general wa kĩama. Thĩna ũrĩa ndĩ naguo mũnene mũno nĩ atĩ ndĩrarĩ na nyukia ira. Sunday twarĩ Meru, kiumia gĩkĩ tũrathiĩ nginya kwa Maathai. No ndathiĩ no nginya ngacoka mũciĩ nĩ ũndũ ũrĩa Kwenya atũhũrire. Nduma ndĩtwaranaga na ũtheri, na ndũngĩkorwo ngoro-inĩ yaku njĩtaga gĩtungati kuma ngoro-inĩ na ũgacoka ũkahũrĩra Kwenya rũhĩ akĩenda kũnjũraga, no ũkorirwo nĩ ũrahenia kana ũkamũhenia. Na ciugo ici ndĩramwarĩria kuma ngoro-inĩ yakwa. Niĩ ndĩ mwana mũnini mũno mwaheire gĩtĩ ndĩ na mĩaka 32. I'm a very young person. Na mũndũ ũcio gũbanga akabanga atĩ andũ moe mĩtĩ moke mahũre. Ingĩaga kũmwĩrĩra ndĩ kanitha-inĩ, nĩ ingĩaga kũmwĩra mũndũ angĩtuĩrwo kĩoho akayagĩra andũ ao, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ aitũ, inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa. No na mũngĩthiĩ na mbere kũnyenda mũno, mũgacoka nĩ ta kwenda iria, ũgacoka ũgekĩra gaciko kamwe ka thumu, iria rĩu no rĩgũkũraga. Ona mũngĩnyenda mũnyendere mĩtĩ igũrũ, mũgacoka mũkanyongerera Kwenya, wĩra wakwa gũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ mũritũ, na ti kũmũhũra ndĩramũhũra. Nĩ aingĩ mũno matũhũraga, ona Faith nĩ ahũraga, no ndiraria ũhoro wake tondũ ndarĩ akinya kwenda kũruta muoyo. Mũndũ ũrĩa wanenda kũruta muoyo nĩ ũcio. Mũndũ ũrĩa ũngĩnjũrĩria nĩ inyuĩ, nĩ mũkũnjũrĩria? Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, nĩ mũkũnjũrĩria? Atumia nĩ mũkũnjũrĩria? Andũ a Mũrũngano nĩ mũkũnjũrĩria? Andũ a Kinangobu nĩ mũkũnjũrĩria? Mũndũ ũtararia ũmenye mũndũ ũcio ndarenda kũnjũrĩria, nĩ mũkũnjũrĩria? Reke nyone mũndũ ũkũnjũrĩria, mũndũ ũkũnjũrĩria, mũndũ ũkũnjũrĩria, mũndũ ũkũnjũrĩria. Na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre Governor wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie.